na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ makĩria mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũyũ, gũkũ mĩhang'o ya postmortem ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ. Mũhunjia wa kanitha wa New Life International Pastor Ezekiel Odero kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 5 gũkũ mwena wa thitango, ũkĩhoya thikũ ingĩ 30 kũhingĩra Ezekiel nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria. Na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũhinyĩrĩria gũcokereria kwa mĩrũrũngano, gũkũ nake President William Ruto akĩruta mũkana wa kwaga gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno. Tago Gathoni wa Ng'ang'a twina Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra ũmũthĩ. Thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ icera mũtitũ-inĩ wa Shakahola, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ augĩte ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, akiuga kwahota gũkorwo ikuũ iria cionekanĩte mũtitũ-inĩ ũyũ itiumanĩte na kwĩhinga kũrĩa irio gwiki. Ihinda-inĩ rĩu Kindiki nĩ anĩrĩire mogarũrũku wathani-inĩ wa matũra kaunti-inĩ ya Kilifi. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa. Nĩ riboti ĩrĩa tũkũharĩirie kuma kana marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka na marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtuĩrio kana gũtabanĩrio ũthuthuria wĩgĩmainie na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩthikũrio mũtitũ-inĩ kana mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi, na kũrĩa mĩhang'o ya gũgĩthikũria mĩĩrĩ ĩno yambire kũrũgamio ũmũthĩ nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Nĩ tũkĩamũkĩre riboti ĩno ĩrĩa tũkĩharĩirio nĩ Ngina wa Wandurwa. No nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩyo, twambe tũrũge riboti nĩngĩ o ĩgiĩ ithiũrũrũkĩirie riboti ĩno. Mũhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life International no egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Port mwena wa Mombatha kwa ihinda rĩa thikũ 5 mbere ya mwena wa thitango ũmenyete kana igoti nĩ rĩkũmũhe thikũ ingĩ 30. Mũhunjia ũyũ ahingĩirwo nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao. Pastor Ezekiel araikirio ngono mũthenya wa ira gĩkuruhanio na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrathikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, ũthambia wa mbeca, njũragano o ũmwe na kũnyarira ciana. Thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira, mũhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life International nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango itiganĩte. Afitha ũrĩa ũratongoria mwena wa thitango Jamie Amina nĩwe wĩkiri ihoya akĩenda igoti rĩathane Ezekiel ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. That credible intelligence they have, could it be true that certain bodies may have been buried in Shakahola, and could it be that a crime was being perpetrated? Yamina augĩte maikĩtie ihoya rĩrĩ kuona Ezekiel angĩrekererio nĩ agũthoga ũira o ũndũ ũmwe na ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. But what we are saying is that the investigation completely has no connection with the need to have the pastor in custody.
Ezekiel agomeirwo nĩ thitango cia ũragani, kũrutana mawĩtĩkio mogomu, gũkuruhanio na mĩĩrĩ ĩrĩa yonekanĩte mũtitũ-inĩ wa Shakahola, kaunti-inĩ ya Kilifi, thambia ya mbeca, kũnyarira ciana o ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania mĩhang'o-inĩ ya ũhũri wa biacara na mũhunjia Paul Mackenzie. Ningĩ Amina nĩ augĩte Ezekiel na Mackenzie nĩ arata na makoretwo makĩhũra biacara hamwe, gũkĩrĩkana Ezekiel nĩ arĩhire Mackenzie ciringi 500,000 thutha wake kũgũra ceceni ya TV ĩrĩa akoretwo akĩmemerekia mahunjio make ma kanitha wa New Life International. Gũkũ gũkĩrĩkana nĩ atigĩtie thirĩ wa Mackenzie wa ciringi 2.5 million. Mwena wa thitango nĩ ugĩte wĩna wũira na oho nĩ ũtanyĩte kũrĩkĩrĩrio thuthuria wĩgiĩ mĩĩrĩ 100 rĩa ũmwe ya andũ arĩa kũrerĩkana makuĩrĩire kanitha-inĩ wa New Life International. Thitango ici nĩ ireganĩtwo nacio nĩ wakiri wa mũhunjia Ezekiel nĩwe Gerald Magolo, ũrĩa ũrĩtie igoti kwaga gũkuruhania mũhunjia ũyũ na Paul Mackenzie kana mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kumbũranio mwena wa Shakahola. No doubt that this court will require sufficient time to research, prepare and render a reasoned ruling on the issues before this court, which in my projection I will not be able to do today due to pressure of work. Itua rĩa kana mũhunjia Ezekiel Odero nĩ egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo rĩkarekererio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ igoti rĩa Shanzu, kaunti-inĩ ya Mombasa. Tũgĩcokereria riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya gũthikũria mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na akĩaria hĩndĩ ya icera mũtitũ-inĩ ũyũ, minista ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ augĩte ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Icera rĩake rĩa kerĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kiumia gĩkĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte ũthuthuria wa ikuũ cia makĩria ya andũ 100 mũtitũ-inĩ ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Oho akĩongerera mogarũrũku makĩria marĩa matanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, arĩ hamwe na kuongererwo kwa maabitha a gũteithĩrĩria gũcaria arũmĩrĩri a Paul Mackenzie arĩa mangĩkorwo mehithĩte mũtitũ-inĩ ũyũ. In addition to the ongoing land-based search, we will also start an air search to make sure that by use of air personnel and air technology, we are able to expedite the search and rescue. The two teams, the teams in the air, the teams on the ground, to ensure that we save every life that can be saved from the ordeal that has been going on in this place. Kindiki oho nĩ anĩrĩire kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. The experts have advised us that the procedure of doing exhumations for purposes of judicial and court processes involve a lot of sensitivity, including the ground must be dry to a certain level so that they are able, first of all, to exhume in a certain way that does not interfere with the evidence. We have suspended the exhumation because of the weather, and as soon as it dries up a little bit, we will resume. Nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari gwĩkĩrĩra mũkana mũingĩ kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ, akiuga thirikari ndĩrĩ na ũndũ wa kũhithĩrĩra. So there will be justice and accountability. I said it last time, we've nothing to hide. And this accountability is not just for the suspects. It is not for the perpetrators alone. A public official whose conduct, misconduct, commission or omission may have aided or abetted these criminals to do the damage they have done to our country.
hamwe na mogaruruku mangĩ nĩ gũthamio kwa maabithaa a wathani arĩa makoretwo magĩtungata kaunti-inĩ ya Kilifi. We will transfer all station, division, sub-county and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today. Gũkinyĩria mũthenya wa ira mĩĩrĩ 109 nĩyo ĩrathikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, ũthuthuria wayo ũgĩtanywo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kindiki akiuga kwaya gũkorwo ikuũ cia andũ aya citiraumanĩte na kwĩhinga kũrĩa gwiki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Tĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Twabe tũgĩkirie na riboti iyo ya Ngina wa Wadurwa, ndũgagĩthi kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Apostle Dora Marwigi wa kanitha wa Crusaders for Christ Ministry nĩaretera akenya othe kĩgoco kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Coffee Plaza kũrigania na Kahawa House gũkũ Nairobi. Nĩ gatano gaka mweri 28 kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco gĩkĩ gĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra ceceni ya Kameme TV na rwĩmbo ũkarigithĩrio nĩ Martin wa Janet and the Bad na aini angĩ aingĩ matongoretio nĩ Karango wa Mũraya. Nĩ gatano gaka mweri 28 ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Enjoy SD Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arutĩire mũkana atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kumana na itua rĩao kwanĩrĩra gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya ambunge ya kwarĩrĩria mateta mao. Akĩaria arĩ mwena wa Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, President nĩ augĩte nĩ meharĩirie gũtabanĩria mogarũrũku a memba arĩa marũgamĩrĩire thirikari harĩ mĩario ĩno angĩkorwo ũcio nĩguo wendi wa Azimio, na akĩhĩta ndarĩ hĩndĩ agwĩtĩkĩrio thũkangia wa indo cia mũingĩ kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atinda mĩhang'o ya ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado na Bomet kũrĩa ambĩrĩirie na kũhingũra gĩcukĩro kĩa irio nyũmũ mwena wa Embakasi na acoka gũthiĩ kũrugũria waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kajiado ũndũ na kaunti-inĩ ya Bomet. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno President arutire mũkana kũrĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kũrũmĩrĩra itua rĩao kwanĩrĩra gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ, akiuga ndarĩ hĩndĩ agwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo ũrĩa umanaga na mĩrũrũngano ĩno ya Azimio. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena.
haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Azimio yanĩrĩire gũcokereria mĩrũrũngano yao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na thengia wa gũkorwo kũrĩ na kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amathingatĩte gwĩtĩkĩra kũhe mweke kamĩtĩ ĩno gũtabania mĩario na gwetha kĩhonia. Kama wanataka mazungumzo, wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari kuzungumza. Si ni kweli watu ya Rongai? Mimi nawauliza viongozi wote wa Kenya, wakiwemo wangwana wetu wa upinzani. Mimi nawaambia, tumekubaliana juu ya mambo ya mazungumzo, tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kenya mbele. Lakini kama hamutaki mazungumzo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Mamwe mateta marĩa Azimio ĩkoretwo namo megiĩ kamĩtĩ ĩno nĩ gũkuruhanio kwa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan wa kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa maugĩte kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio. Kenya Kwanza rĩu ĩkĩhithũria nĩ meharĩirie gũcenjia membao nĩguo kũhingia wendi ũyũ wa Azimio. No makehĩta gũtirĩ mĩario ĩgũthiĩ na mbere angĩkorwo mĩrũrũngano ĩno nĩ gũcokereria. Ni sawa kwa team ya Kenya Kwanza, every member of parliament is as good as the next. And therefore, if you want to decide for us who you want to play with in your discussions, we are ready. We are ready to listen to you. The only thing we are not ready to listen to you on is for you to have your cake and eat it at the same time. Akĩhingũra gĩcukĩro kĩa irio nyũmũ mwena wa Embakasi, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ wambĩrĩirie gũciara matunda. Gũkũ akiuga thogora wa mũtu nĩ ũtanyĩtwo kũguana makĩria kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mimi nataka tuteremushe mpaka next week, mutaona tena bei zingine mpya, kwa sababu tunataka kulete bei ya unga irudi chini, ndio kila mwananchi aweze kujisimamia. Igũrũ rĩo mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie ũritũ ũrĩa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa mendekithĩtie harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte gũkorwo naguo harĩ gũthaitĩra Kenya kumana na ngarama ya igũrũ ya indo ta mĩtũngi ya gas hamwe na indo ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tugithina mbere mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni amũrĩte Lieutenant General Francis Omondi Ogolla ta munene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ gũthinga ithenya rĩa General Robert Kibochi ũrĩa ũrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa gũtungata. General Ogolla ararĩ mũnini wa Kibochi na nĩ ũmwe wa memba kanjũ ya ũgitĩri arĩa merĩkanaga nĩ makinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Bomas hĩndĩ ya gĩthurano kinene kugeria kugarura maumirira ma president. Lieutenant General Francis Omondi Ogolla ni ahabĩtio gĩkĩro na gũtuĩka general na kwamũrwo ta mũnene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri irerekereirio nĩ rũhonge rwa mbirarũ, yugĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũringana na mahinya marĩa ahetwo kĩwatho nĩ ahambĩtie ngathĩ Lieutenant General Francis Omondi Ogolla gĩkĩro kĩa general na kũmũtua mũnene wa mbirarũ. Ogolla egũthinga ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ General Robert Kariuki Kibochi ũrĩa ũrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa gũtungata ta mũnene wa mbirarũ thutha wake gũkinyia mĩaka ya gũthiĩ kũhurũka. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ongereire kuga Kibochi athiĩte ritaya thutha wa gũtungata mĩaka 44 thĩinĩ wa mbirarũ, ĩtatũ yayo arĩ mũnene wao. Ogolla nĩ ũmwe wa memba kanjũ ya ũgitĩri arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Bomas hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, na kũringana na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ wa Fula Chebukati, kamĩtĩ ĩyo yamathing'agĩrĩria manĩre Raila Odinga ta mũhotani kana gĩthurano gĩcokerwo gũtigatumũke ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde nĩ President William Ruto.
The message was that if I declared the final election results in favor of Honorable William Samoei Ruto as president-elect, the country is going to burn. And he proceeded to tell us that the already skirmishes had started in the country. Kikuyus and Luos were already fighting. And he cited several slums, including Kibera and Mathare, on the basis of what he termed betrayal by the Kikuyus. Betrayal by the Kikuyus. That was his message. Right. Thiini wa mogaruruku mangi maria matafanirio ma kibiraru, Lieutenant General John Mwangi ni abatiririo na gutuika munini wa munene wa biraru ithenya riria riranyitirirwo ni General Ogora. Mwangi anari Vice Chancellor wa University ya biraru guku bururi-ini giturwa riu kiria kiamurirwo Major General Said Farah. O President ni ahabitie ngathi maabitha matiganite kuma gikiro kia Brigadier nginyagia gikiro kia Major General ari ni hamwe na Brigadier David Kipkeboy Keter uria riu amuritwo gutuika munini wa munene wa biraru kurugamirira maundu ma personnel and logistics. Brigadier Stephen James amuritwo gutuika murugamiriri munene wa thukuru wa National Defence College. Brigadier John Mason Koimo akamurota kamanda munene wa Joint Command Staff College. Brigadier Abdul Kadir Mohamed Burji akamurota murugamiriri munene wa uthuthuria wa kibiraru niguo military intelligence, na Brigadier Paul Owuor Otieno akamurota murugamiriri munene wa kambuni ya uthondeki wa meri guku bururi-ini niyo Kenya Shipyards Limited. Kuringana na mawatho ma kibiraru maria moikaine muno ta Toje Rules, munene wa biraru agirirwo ni kuhuruka kinyia miaka 62 kana arikia gutungata itina ria miaka 4 ari munene wa biraru undu uria ugoka mbere wa uria ungi. Uguo ni kuga General Ogore gutungata kwa ihinda ria mwaka umwe tu, amwari na miaka 61 no president no amuongerere mwaka ungi umwe. Hado-ini ha Kameme TV, jitagwo Njoroge wa Kimani. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere wadi-inĩ ya Kĩbĩbĩri. Tabarĩra iria thirikari ya Nyandarua ĩrugũrĩtie nĩ hamwe na tabarĩra cia ũrĩmi wa ngũkũ, hamwe na tabarĩra cia maĩ marĩa matanyĩtwo kũguna mĩciĩ 5,000 wona wĩra ũyũ warĩkĩrĩra. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Baire nĩ manyitanĩire kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere wadi-inĩ ĩno. Itũra-inĩ rĩa macinarĩ thukuru-inĩ wa Kamahedu, atongoria ya kuma kaunti ya Nyandarua manyitĩtwo ũgeni-inĩ aikari na ngemi na ndũhio kũrugũria wenji wa gĩthima kĩa maĩ, aikari makiuga nyota wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya rĩu nĩ ũgũthira. Tuoka nĩgetha tũhingũrĩre wĩra wanjĩrĩrie wa borehole ya milioni 8.3. Borehole ĩyo nĩ tũkũhota kũhe andũ maĩ mĩciĩ 1,000 hamwe nitũ, na nĩ gwakĩrwo haha andũ arĩa mekũnyua maĩ mau nĩ andũ 5,000 itũra rĩrĩ. Mĩciĩ yothe tũra estimate nĩ andũ ta 5,000. Ona gũtuĩka tabarĩra ya wenji wa maĩ maya ĩrugũrĩtio hĩndĩ ya mbura, MCA wa wodi ya Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Baire atarĩirie matũra maya nĩ mũthĩna wa maĩ ũkoragwo wakĩrĩirie makĩria rĩrĩa riũa rĩara. Na borehole ĩyo yarĩ yenjwo up to 250 meters. Enji makĩenda kũhonokia mbeca makĩenja nginya 220 na magĩka kesi. Koguo borehole ĩyo ndĩngĩhota kũrikio ĩretia borehole ĩngĩ, na koguo tũraoptitũke gũkũ cukuru twenje borehole fresh na ĩtigĩrĩrwo nĩ yakinya harĩa ĩbatiĩ na ĩkĩrwo na tũracoka tũrarora essence ya security. Nĩ tũrenda kuongerera maĩ nĩgetha tũgatigagĩrĩra atĩ ona hĩndĩ ya riũa tũtiraga matharũ ma ngirini, tũtiraga kabici. Ũteithio ũyũ kuma thirikari ya kaunti ya Nyandarua ũkĩte ciumia 2 tu thutha wa arĩmi mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri magunĩkĩte na mbembe hamwe na bataraitha ĩtarĩ na ngarama o yothe ya marĩhi, wĩra ũyũ ũgĩtũgĩrio nĩ MCA Sagi Nyandarua. Ona the experience yote tire ndĩnayo ici nĩ akiri theri. Every moment I'm very much proud of him.
Todo this is an example ya mundu uria agirire guikara nake na andu ake. Arutwo itu maumite o itura riri no ria makoragwo ati marauma matengerete nigetha magatahe mai. I believe that problem shall be solved. Your Excellency, mai mauri me kujuo matura maya me kujuo itura riri ria matini itura turanyitanire na SS Meta turagia na contract now na maraka bara ya kilomita 4. Tabarĩra ingĩ iria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrugũrĩtie mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩrĩ nĩ hamwe na ũheani wa matumbĩ, matangi ma kũgetha maĩ na mbura, o hamwe na indo cia mathako kũrĩ ikundi cia atumia na andũ ethĩ. Mangeshe nĩwe tũtwarĩte kũrĩa kwĩ gavana na agatũmenyithania nikio twina matumbĩ muthenya wa umuthi ona irio cia kuhe tucui twitu na gutuhe mibira guhotithia njamba njithi kuingirania na mithako na maendeleo mangĩ maingĩ niguo matikaingirania na ndawa cia kulevya. Barabara twa kuingira mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũkoretwo twĩ twa gũthondekwo wega, nĩ tũrĩmĩirwo na nĩ tũitĩirwo mahiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti yo nawe mwĩroreri macio kana icio nĩcio tũkũhotete gũkũharĩria kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkũrehera mohoro mangĩ maingĩ wona cianda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria ikũrũmĩrĩra cia ceceni ĩno na ũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca, mũthereri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to edutainment, here's TV's #1. Is everybody ready to go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're #1. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Kiumia mweri 30 April. Thika Kiambu County, are you ready? Jamba ya rũrĩrĩ Mũigai wa Njoroge nĩ aragwĩtĩra igongona inene kũrĩa Thika Stadium agĩkũngũĩra 25th anniversary. Cemania na ngũthi cia wĩini live: Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois Kim, Salim Yang, Sami Ironga, Roya Junior, Kajay Salim, Nagyege. Poigera ne free. Life ni hard, but usitense, jipatie raha na Go TV. I just want to go home. Furahia local shows kibao virahisi na Go TV. Furahia movies na series motomoto za majuu, ujienjoy kabisa. Furahia makatoons na content noma ya kubambisha life ya wajunia. Furahia matimu zako za La Liga, Serie A na ligi zingine mob. Upgrade to Go TV Super leo ili ufurahie more than 70 quality channels kwa bei poa. Go TV, love it.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Zima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV, love it. Atumia marembugi mato, aduni marembugi mato, mbugi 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 mato. Ira kerigũrie rĩ TV totwara gũbundire ũrathire atĩa nĩ amĩthondekire ni athondekire iko pesa ni unengerete pesa ngarihe ona ati ho thina ndesi ira tũngĩmĩcenjia ya tũgũre kanyamũ kanene nene kego yani ona twakerorera ina baina gicicio rĩ ndatigire gĩakua atiriri thuo ugure TV iki ni TV ena mũtu at least tarau kau rĩ nĩ ngoragwo ngĩcitaragwo maita maingĩ nĩ yendaga macicio na macio ndikĩhũthagĩra thaa ici uruta ku pesa bio no ti thĩna thĩna nĩ mahũthĩro aya actually wale ndo tucenjie nginya mũrĩre niki tutarigite kũrĩa spaghetti atiriri turarĩrĩria ũhoro wa kĩ future agĩkorwo thuo nginya nyũmba ĩno nĩ rũkata ndiũ wĩrĩgĩte kũgũra rĩ tondũ icio ndwara itirareka ngome ndĩna nĩ rũkata icabini cia wĩra sorry ndĩragũrĩte ndĩreka ngĩndĩragũrĩra gĩbaũ ona kwa tugacenjie by the tutuga turehe kanyamũ kega ka mũciĩ ndabanga budget ya mũcere spaghetti na niki kĩngĩ tũngĩrĩa atiriri kosi ndĩte roto aso ati gũcinda ndagĩthiĩ kũgĩra mũcara wĩ gĩtonga basa ũmũthĩ rĩ kĩtakaratia ndahota gũka na tũthendi we nginya ona wani ati ndũ nikio ngwendete pesa ũngenagĩrio ndũ hĩndĩ ya mũcara rĩ ũndugaga wega ma ũguo nĩguo ũraria arafu rĩ ona njuĩrĩ rĩ nĩ ikarĩte wiki igĩrĩ tigo rĩu niona ndakĩmenyeria kuoha gĩtambaya ĩkatirĩrĩ nĩ ũkũmĩmomora rĩu niona ndanie gĩtumia kĩrĩa gĩa kĩerĩ gĩtagwo gacaru gĩtaruta itambaya rĩu ũguo nĩguo ndahanire gacaru tigo inegene rĩ ndiũ nĩkĩ gĩgatigĩirio nĩ mwathani arafu rũciũ no tũthiĩ shopping nĩ ndĩigua tarĩ kũrota ũrarota nĩkĩo ndakũhe cai mũhiũ nyone kana nĩ hakiri ciĩ toro ũhĩe nyone kana wĩ nĩ ũramenya ũrĩa ũreciria iringũke nĩkĩ kĩngĩ ũrenda nĩ niĩ ũrori kĩrĩa ndĩrenda ĩni ndĩrenda ũnjĩre nĩguo ngiuma haha thaa ici rĩ thiĩ bangĩte kĩrĩa budget wega biũ aya mũtu wa ngima wa ngano tissue maguta thabuni kĩraĩ-inĩ kĩretũkire nĩ ndĩrenda ndoo na kanyamũ ga kũiga haha mũrango-inĩ kamati piro ũkomeire ciothe ũgathiginĩra ciothe igathira macuka ũtarũrĩte na icio ndwara ũrenda piro cover kana ũrenda piro ingĩ ndĩrenda piro ingĩ na ũke na tari na nĩ rũkata iria ndagũrĩte cia no citũire ndũtarũrĩte na ndwara icio ciaku ciothe basi wewe ndũkamakeke tigatirĩrĩ ndwerekethie Masai ndio kana nĩgũrĩ na thaa ici tondũ nĩndĩraigua ngĩhĩa njoi igoti ũngĩkorwo nĩ kũhenia ũrenda kũhenia we ũmenye kũrĩa ũgũcoka ndũgoke ũtarĩ na indo icio nyũmba nĩ sawa reke nyambe thiĩ ona cai ũyũ rĩ ninĩra njoke I love you tibia ndekuria Nĩnyuĩra cai nyumagara ĩ hata gũthirehokete kũrĩa kwene ũtinde ũguo gĩkwanja tũrathiĩ kwa ũkĩama gacambi gũtirĩ na ũru no homa aya ona we mũrwaru kaigua irie na gũkũ ĩ
Guko ni ko danyitirira. Dira koraga turi kandindikite. Kai pole. Yes. Niona ngugari uthire. Ko. Nguthia kiama. Wena wagurukire kiama ni umuthi kana ni rucio. Kai. Na tene kyo ndanywa cai. Makireke ndokie ndogo na guko. Ora kurega gakombe na ndio. Ndarenda wekagirira wanda huhu. Cai ni ri. Wa yeta gwatia. Oi, yaitekire. Ngai. Yari kana hindi akororaga ta marefe makurira nyoni. Ndio githuri kiuru muno. Riu ndi kwaugaga ndingenyua dawa heka nyamu gacambia njikagirira ndiko kandokia guku. Haya. Wenda dawa. Riu wakona uru. Ngai uguthia kiama. Haya tio mothe. Ndiro ucio. Na ni thita. Na tigwera uthi gukuba. Tira thita. Ndiro ucio na ni thita. Tatokeraria tha ito. Ndio wa. Thita no ngikwe hariirie. Yatiriri, ndi gutire na macakaya. Karibu. Ndanyanya. Na nditikio kuraira uguo. Nduro ratumiro message. Hasa. Nike thimu yakwa yahorire oro iyo. Na riu ane wega yani kugwata macakaya. Ini ndiraiguire gutie kuramenyekana agathi guku. Matimuikie roi. Onake no otitacio andu tacio ni marigaga kwa meguthikwo. Ndakwira bitekera he mucio cio ri. Riu ni haria umiriria atumia angi. Ayu. Ui. Na gutire mutarauga ni wake. Mena ciana. Eni, omona kina kigima. Ndui ahurire candi Nyairobi. Agioka na kihiki gitimia ke hau kitwika giciana na tutie twaciona. Tamaka karuru marari mukora. Mukora ahura candi Nairobi urururururururura. Riu ati omutumia arauga ni wake omutumia arauga riu ndaiguire atiri. Ona ndaiguire ati aguthikwo guku cementiri. Mama matiko wao. Mara atona kamugunda kaka guku eyukithirie ri nega murwa nyina na ithe nega ithe munini ati ningende guthikwo ku ni riu no kuramenyeka wakinya ta hau riho njugaga ati mau ndiguthie karuruma ni acinwo ona niguo ndirora tondu riri ni gutire mundu gukire imumuku no riu mugundothio wikio iria riri ario hindi kaburi ni kuria mambaga ni ikio iria-ini riu kae hau niho horo kinyite riu gacai karanyuo uguo kamatite riri kari ria ngamira ndwire utugaga gakombe kamwe kana twiri guko ndwire ndikire na guko cera ngera ngicera na ngera gicerera we ni ndikire angiukira gike giathira angenyua na rugano runene githuri kiu giaku kiroretio ni kuria ngai ona ndukire hinya ati ni uhotaga kurukira kiu na maundu mangĩ maingĩ apana kiereri ndahunagira gwakwa ahura hundi haha hasa naguo guku ri okaga keruruko kaigua cio ni mundu waria handu na ngimeria ngumwikirira hau ekore netie nyeni guku gwakwa gigicera akienda ki tigana wira toretie ta kuria na haranio cia itura ri riu auga ta thui macakaya guka gukuria horo wa ndawa iyo oi ndukireke no tuikarange mathaa makinye tugithie tutwarane ona ndona hambatio miji na ikonia tutiko tukamono tukamateithie wira niona gweka uguo tikuruka na gukianda gethe nyeni cia ukaruga rucia iko kiama ni thaa thita ri makagia tutikogera uguo gwakwa ni ukuhe ni sapa kana rucio raji rucio raji na sapa ni irio tuagira mundu igire gacaru we muthunu atiri wenda kanga kurekia kuu na ikonia mundu erago wirikia mugunda tuikira giothe urenda tuikira giothe urona wajira ndi wagera hau ukiuma kanitha sandiri ithe ndiakegerire hau na ngitua na ngikuigira hau icikia kuiganire utakimenyire kana cio ndendaga kwari materere mugunda ucio ndwatuiriire ndatukaneirie ndagutire matharu matheri tate nawe ri aja Hey, yes, Mr. Malolo. Wagwan Jamaica. Hey, boss. Nigga, this is Obama. Yes, boss. Niliti hando mungithega te wagwan ni netu. Niyo. Obama ni alikiri ali Jamaica ali yakiro mahiga. Wagwan Jamaica. Wagwan. Ndaiguire. Nigga this is ko ukenda kumanya kumana goko njari. Yako githani sana ko. Na ningukanagia. Rugano wambire kurehe muhahe muingi. Nduthige rugano-ini aria ruri. Niki giaturehe guku. Njuga kana we. No, uga. Tatire tabe mutige. Yes. Tabe mutige ona mugiukaga ri. Mwatiga wira nao. Turaikara by the way. No akwira turaikara. Ati zoki ikurie gakwa ndinorie mo. Omo tuma off. Mukinye tandu hako hea kinya off ri. Niwe watuheire. Watuire mundu uruta wira thikũ 10 agathi off. Exactly. Ini mutaki githi off muriri nyure muthenya omwe.
Umuze ne turakirutanire wira hamwe. No to ewe ke tutiathire. Asa. Watho wa wira wakwa ni ati onoko ndagwire mthutha wa thiku kimwathi off. Ni wari ke thiku ciaku unake agacoka agathi off yake. Riu ri mugwithukia wira. Ni ngwitite kiria mukuria nyiterere. Na mutiga ndorere hari ndagika cigana ona ati tiga maheni. Uyu ni maheni aidamo atiriri twarehana oguo utunengere mucara tutwarane gutire mundu omunyitireire wira-ini. Thugu ni uri butwo na ti wega na ni ukurithia rakeri thina we. Ina ngukire mani. Uvuga maundu mothe nduri nginya. Niki mwagira. Mucara. Ka advance yugo. One. Kanyamo kanini kagi ni una direda wothe. Ni ndigenda mucara wakwa wothe. Advance. Abotike. Badali kana. Riu hani muga kiro guo mukona mu. Ginya handu horo ni ndiramwetera. Rakeri. Ekateri ndroka na kanyama. Ya. Tumaki odo hiyo. Riu abato negira rakeri ari. Ka advance kaigana ona ari. Riu nginegira ka grisi kana. No thie gutukira. Actually adirega. Ye muso datu pireta tika ro na hari aga time ni. Thank you. Euni. Kendi taratikia kido. Ndawikia kido guo. Na githe ndia kunna kohorega ni roni ruria wasainirwo uyu agituika garanta waku. Kai wari roni. Abotige. Miaka ire kuri ke utora unengete roni roni. No. Eta ko kare fwa mara kare fwa dibe. Nditu warige. Abotige kido mieri tano metru ni roni rwathiragira. No, ata. Rwathiragira hau rwathira kare weira. Ni. Sorry wako gutiga wira. Tiga, ora gutiga wira. Ekatirire kere. Tathi ndeherere. Buratha uria yaku ri. Giki gutwa watene. Onya ndikuga gutiga wira guo. Gutiga wira wa kwetia bia tha ici. Utiga gucoka kuginya gitonga. Ekatirire kere. Rutono ikio kiro ikio ni uguo. Ekatirire he 500 guo ni. Siaki. Rehe guo ni. Wewe. Do. Ndirakunengera. Hapana ndikwenda. Ndikwenda. Wewe kayurira mu. Au ni 200 acokia muhuko. Kana gukombithie. Rulo kururathira mwari uyu ungi. Koguo mwike wega mucoke nyame guthia kugeru guo ni uguo muthie mwethe uria mugutherukia mahuti ma mekinduri na ndabibi munywe thubu ucio thikunya ciguka tondu ni ukuona thina we ni kugerera gwake ngineaga rakeri na mureke ndirore katuni gaka ga Tom Jerry na bayo tafadhali uma uhana munyo kugia mutika kinya ndirore katuni gaka na thayo ngukanya gaka gatengeririo guku Niki ko tarakienda kunjariria wathi kona niguo ni araitara kumenya wega ndaramenya niki nie ngikuwi thu wathi ku niki urone ko wina ihenya uguo watengera ko kawite handu ina date atiga date muno ndina shughuli ndinayo urenda atia heka undu ndirenda undeithie naguo undu uriko wendaga undeithie na tupesa tunini tupesa uranjitie mbeca na unjui atia ni ngui thu riu no takuwi itura riri riothe ukiuikaine ngui muno Sisi tukiwa wengi hivi sauti yetu itajake